you own your weaknesses. Onge own weaknesses yaku gutire mundu ungimihũthĩra against you. The president defendaga muno. It was a Kayo, but the moment ye ko accept ri. Ngina no we witaga Kasongo. Yo no atongorire riboro Kasongo. Akiuga ru haha ri. You see the moment wacio ni gutire mundu ungicihũthĩra as a weapon against you. Sure. Kugo kidiki kwendo atege go force. Ne atwarageria tu na soprano na meo. No ya ngai akimurathimira. Na atongoragia rwimbo. So kare kia kauga ni deputy president. Ero ibaida ndira oru. No wega niguo gitwitaga uko muthenya wa umuthi niguo tukiarie. Gikuyu ni kitwiraga kwaria ni kwega tondu tigutua cira. Kugo tutigũtua no ni tugukiaria uria guikaire. Kugo ngatho nyingi muno ni kanya ka umuthi. Thank you. Eyo no ngoro bururi no gugikarite uria guikarite. Ndaroria muthuri we hau ndiraigua keha muno. Na ndiui ni atia guthiaga tondu kiria kingituma mundu anyitirwo Migori na police station ire hakuhi na kwao ni Mawengo. Kuguo ni kwaragirira gutwarwo. Arutwo kou areho ngina Nairobi na muthenya uyu ungi rucina na ni mwarimu by the way. Ni mundu muthomu, ni mundu wina tumaundu twake, ni mundu wina future yake. Tigitoi tikimaramari aria magituire mathinagia andu icagi-ini na andui. Then ithe araugire aturite Kware 20 years agithomithia kimwana giki kuma primary githigi na university na mwihoko ni gikamuteithia ndurikenge Nairobi ni undu ni ratwikire igo yake ni ratwikire offended amugire na my opinion ni ati misuse of power was in place. Abonyitire roguo tondu ndeto ni ngwenda actually ni tukwambiriria nayo na no tukwambiriria na pressure ya mundu gwitwo ino marakiri nayo haha na IG nigetha nake Muraya atwire mathiratiga kuhana atia. Right. Karibu sana Muraya. Asante sana. I think ni riambira gukuhost thini wa Kameme TV. Ni riambira gukoro guku. Ngatho nyingi muno Maina. Thank you. Mathira ni kwega. Na ni ukwe kuria ni kuo bedroom ya siasa. Kuma riria maundu maitu mahingiricanire kidogo. But more or less the same. Ngeithi nyingi muno kuma kuri andu a Mathira. Over the weekend ndiracerete matura ma kuria kundu gwitagwo Magutu. Na nie ndikire wa kuria Ruguru. Kuu ni kuo ward iria nyumite. The controversial ward iria ikoragwo na gatura kana gatura kamwe kega. Mukendete muno mugatindagia media-ini etagwo wa Munyoro. Riu we aku kwa Munyoro. Oguo riu nie nyumite haria riko ria siasa. Na nyambe ngeithie mwiroreri wothe wa Kameme kiroko giki kiega. Ndimwire ntukire guku kwa Maina. Tucire maria mekuo, tucirerere bururi witu, tuheane mwerekera na tugerie gutariria na kwira andu aitu uria kwagiriire na uria kungikika nigetha bururi witu utige guthie gacira kari ororete. Asante. Nigetha tukiaraniria. Wa Munyoro no kwega. Wa Munyoro no kwega. Kuria tukagira na heho. Onoko no gukirio kaundu mwatwikire tutire turariganirwo. Na tuge ndeto cia ruriri ni tuciaragia muno. No riu tugaga na ithuĩ to tukiumite hakuhi na mutitu tugaga kunika kwa muiko Maina ri ti muico wa kuria ki akuruga ngima tondu mbembe itinagitiga kuhandwo uguo no turehariria na maundu maitu no turaiga wega ihinda ria kinya ria kuiga bururi uria uikaire ri tugukorwo turi muhari-ini wa mbere wa guthondeka bururi. Wa Munyoro niyo Mukabira. Muthuri ucio ti Mukabira. Muthuri ucio kiria kite ri no ihoto atetagira cia umundu na kuga uria kwagiriire. O to uria nginya president arugamaga mwena uria ungi nake akauga uria kwagiriire. Uguo no andu eri marauga uria kwagiriire. Mirugamo yao niyo mitiganu. Okay. Eni. Aya, thank you. Nitukwaria icio Kimani cia Ukabira wanyu. Na actually undu uria very painful ni ati na hena mwana kä å ngä ngwä rä te atä rä gä kå yå atä rä ciätagwo mä ruraä nä getha iregwo nä akamarä ä athuri anyå må rä ara må no bia icitiragwo nä atumia ngwä ciria ndeto icio icio ikoretwo igä thiä na mbere na nä getha andå makorwo magä kä horithanio na nä getha gå kä oneketa gå tarä na mwä hoko
no nä tå kwaria ndeto nyingä ngä thondekwo kana må ndå rathodekwo haha nä cege chamo ĩnjĩtĩ kiria twambe tå kå rä haha nä getha tå tigagä tå re kä aregi kä mwe tondå kä athirwo kä nda nä ho ndä rathondekerwo nä cege rä u twä na må ndå å gwä two kä mani ndäraria na må ndå å gwä two chamo harä a rå gongo na nä tondå rä u chamo nä director wakwa nä akä njä raga å rä a tå gwä ka kijana yako uria mwena wa Barisho na thimu yakwa chamo kiu uranjira ina kio ndiri tondu riu balance ndaro haha nä rimå wake tarä na mbeca chawe ndona mundu gwitwo Zack Kariri okay reke nyambe nguririkania horo wigie Farmhold Ventures Limited nigetha tukorwo tugihioka mwena uyu tukorwo tugikeria meri matatu megemainie na waki wa bururi na iguru rigie uria maundu marathii na mbere na gukegariura no Farmhold Ventures Limited ni makureheire project ciao njeru Mera project to Baraka Gardens, Ikatini Gardens na Evergreen Gardens. Baraka Gardens ni kilomita 1 kuma Forfry ni ya Thika guthie Garissa na ni brought ya 50 by 100 already thogora wa ngirigana ni mweri ya 55 peke yake. Hari mbeca icio ngirigana ya 55 ndugwetio kindu kingi oro naki ni tondu nginya marihi ma title deed mari oro hau theine. No ukorwo ukigura mugunda uria ukwenda no ugure kuota eka no ugure nuthu eka imwe ithano 10 kuringana na uhoti waku wa modo na makiri thini wa mavishi ma ukundu gutiganite no macere kuria Ruiru town hale Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana makore kuria Thika town Maisha Heights third floor opposite Thika Bazaar no mahurire thimu kwetu kana namba cia 0704 000 0704 000 and Farmhold Ventures Limited guiding you to own wina ngirigana ya 55 ukagia handu ungita haku mutakorania kiuria na mundu reke twikira thini wa ndereti na chamo gwiciria wina miario ya mundu gwitwo IG ni ogwice tukwambiriria na nigetha tukorwo tugikimenya no Kim hindi okugaga ni ukuragia atirire kungithia atia wajira mundu cia rutitwo ku ici kuruta mundu kundu gwitagwo Mawego ri okuria how much the distance over 3 makiria ma kilomita 300 uramurehaga Nairobi ni gwike atia na Mawego police station ni hau no tukigona rĩngĩ ũrĩa complainant akĩrĩ Nairobi na nĩkĩo ũrakĩmũrehaga Nairobi but then watho nĩ ũrĩ process yo ũrĩa mũndũ anyitwo agĩrĩirwo gũtreatwo wa mbere nĩ atĩ njagĩrĩirwo mũnyite in a human way na njĩra ĩrahe ũgĩtĩo rights ciakwa mũnjĩre mahĩtia marĩa njĩkĩte mũcoke mũndũ arĩ police station angĩkorwo hena andũ itũ mwagĩrĩirwo kũmera mwandwara kũ ti mũmere mathiĩ Mawego makinya Mawego merwo gũtirĩ mũndũ ũrehirwo kũu tondũ nĩguo marerĩtwo tondũ ithuĩ ũria rĩerirwo webuata mũrũguo nĩ ũkũmũkora kĩ Mawego police station akinya Mawego police station gũtirĩ mũndũ ta ũcio ũronekete we aracokaga gũcigua the following day atĩ mũriũ nĩ arakuire which is very painful harĩ mũciari wĩ wothe number 2 mũndũ wothe ũrauna kĩhoto kia mundu uri ungi tugaga atiriri mundu utarahe aria angi freedom ndagirirwo kuheo freedom yo we mwene kana ndagirirwo gukorwo akime exercise we mwene tando andu a mararutire kimwana gikiri mahitie maria kirekite ri ni mahitie ma by the way gukirwo gutanish guthukiria mundu uri ungiritwa accusation kana thitango itagwo defamation. Defamation is not even the worst of crimes. Ona it is not among. Ni misdemeanor. Ni guguthukiria ritwa. Oh yeah. You get it? Ona ti dina kugutha. No kugadire ugire ndeto na ti verified kana ni ciama kana ti ciama. Right? Niki kingituma mundu uyu ahurwo to the extent ire arahuritwo. No kuraga tukini nduthi kware guthithiri. No you see the kuri maundu mangi ona andu agima matagirirwo kugo no ngoro no excuse. Tando riri kwaria ma. Okay. It's unfortunate ni tuonete mbica icio. Yeah, sure. Right? Shuni mbica cia mundu wihurithitie. Arafu then kwena emerging information ati gina OCS ni kurega araregire kubuku jambeyo. Tando araroriro ria ihuritwo rauga ca. Awo tutikubuku. Tikomwekera obine acokere no araingatirwo
nikiona ni kuri thigari ra complain ikauga atiriri DCI makiheo cells ciao mahura mundu kuria mamuhurira mokare makimutware cells ciao na mamubuku ari oi handu ha guka kurehera ari angi thina tondu nyumo kana mundu muhurire to murora oguo tuona mundu uyu ri hi twarai mundu thibitari gucoke gutwike ati ni kuri mugambo ugire hingirai mundu ucio cell ana muhure agirirwo guthi thibitari ndanathie mamuhingira cell gugikenda riho mucoke mwere thigari iria cireheirwo mundu muhure nicio cina thina kwina thina muingi bururi but unfortunately nona tutekwendaga maundu ma mothe no tumanjiri iguru tondu as a president wina all the political power ya bururi no agirirwo kwira thigari tondu othe merungu rwaku mere ni kuri nonsense utegutororetwo bururi-ini waku wita president right na ukue thina ni ati tutiri na president ukuite a Kenya ta ciana ciake tondu president ni baba wa the nation etagwo father of the nation niguo akue our dreams kana iroto citu aspirations citu toria muciari akuaga iroto na aspirations cia ciana ciake right mainoki no komuthiri concern yaku ni muruguo kana mwariguo atinda atia noguo niguo president yagirirwo gutukua ithuothe kuguo riria arerorera maundu ta maya ni yagirirwo kuria atiriri niki kingituma mundu eke mwana uri ungi uguo abonyitira kim ni tondu hena handu borithi mararithie tumaundu twiganona Kenya bethihe Muraya on the same mundu witwo Muraya ni tondu actually daikia ndurumeni ndarwa mundu witwo Albert Ojwang na ithuĩ tũtitiganĩte na kũu kũnene tũraria ũhoro generation ino tũraria generation ino rĩu nĩyo iroka kuoya wathani kana ona some of us makĩrĩ handũ mangĩkĩaria maiguo mundu ũyũ tarĩ mbega nĩ athomete uga ithe araruta wĩra mĩaka 20 nigetha gĩbaũ kware-inĩ akĩhũra mahiga ndeto ĩno we ũramĩiyũkia atĩa thengio Maina niĩ ngwambia na kwamba kũheana ndumiriri yakwa ya pole kuri family ya mwanake ucio tondu ti kuga ni gikuo giake kirari gikinyu kiu ni kiria gitagwo forced death na njuge ithuĩ ta bururi na ta andu anini na ngurubu iria turi na ni uramonire ira nyambe oho na itanaheana remarks ciakwa ndimaririe ndimere andu anini giko gitirari kiega and the expression was okay na ni mareka wega muno andu anini kumira riria maundu matarathio wega na riu ni hindi turorete barabara iria njega ya kurunga bururi ati kwita gikombe gitari mucuri gikombe gitari mucuri reke tutige gukinania tugage no gikombe no gitire na ki na nyitiro uguo njire andu anini one congratulations ni mareka wega kuga giko kiria gieko gitari kiega na kiria gitagirirwo gwikwo he mundu o wothe ti kiega no congratulations to kuri young people yes ndukariganirwo miario ya Musalia Mudavadi iria ukorwo akiaria ceceni-inĩ ĩmwe akiuga ati ni mwagite mitugo muno ni murahuthira ihoto cianyu na njira iria itagirire ni murathie beyond okorwo ni ihoto murahariganirwo atiriri kwina limit ya uria mureka exactly thengio Maina ingihutia hau itanathi hau hangiri no nyende gucokia na gucokeria miario ya Mudavadi no toria njugaga kaingiri na nĩ ngũririe kĩũria handa kũria ngima yumaga kũ ngima yumaga mutu-inĩ na mutu umaga mbembe-inĩ tũngĩrora characteristic kana mĩtugo ya atongoria arĩa tũthurĩte right from the head of the state marũgama kĩng'ang'a-inĩ na acio nĩ arĩa abatie gwĩta baba na maitũ arĩa njitie gwĩta mami nĩo me mbunge ũngĩtara no ũroranie mĩario ĩrĩa mararia ithuĩ ta ciana ciao atĩ nĩyo tũrĩrorera nĩ gũkuonania atĩrĩrĩ ti mbeũ njĩthĩ itarĩ mĩtugo nĩ kũrũngwo etarũngĩtwo kĩ wega tondu mwana afuataga kuringana na uria arerwo ni muciari uguo miari iria wona makiaria tondu imwe yayo ona ni njui no wagaga kumithaka guku media-ini ini kuonania tondu content iyo ndukwenda ithie muno ikinyire generation iria nini uguo ni matige gutukondem ati ni turaga mitugo no turero ni twaga mitugo riria tuga uria mareka ti wega no haria tuga ni mareka wega ri hau ni maratuhurira ruhe muno no twageria kurunga haria matareka wega ri hau tugatwika ni twaga mitugo reke tukorwo twi society irungite haria society yaumaga ati mukuru nyonia kugaya wonie munini kugaya nigetha nake athi athomete mugaire na agathie atambitie mugaire ucio kuri andu acio angi
haha hagikuo kia mwanake uyu njoke hau Maina njuge maundu maingi ni marerirwo na no wega ta bururi na twaririe bururi na atongoria aria me mbere to nio makire ite-ini na nio mekugwa kahinda gaka reke twitikire kumera atiriri technology ni cenjetie wa keri generation ino nini ikuo ri ni iratwarana na mahinda muno ungirora uria muthuri uyu murata wakwa ageria gutariria gitumi kiria kingituma defamation ringita gukuruma Maina thie ndutwo kuria Mathira njuke ndehwo nginya Central Police Station kwina borithi Karatina kwina borithi Sagana kwina borithi ku mwanake ucio ukarutwo 300 kilometers arehwo haha nigetha oke akwire haha Central Police Station. It doesn't make any sense. Na niye ngukwira muthuri IG muthuri mwega muno na ni muratana no akuria gwitu reke twetikire guthikiriria maundu maria marerwo ni andu na maundu maria marungireirie mitaratara-ini ya andu tondu tungithi even in the human light iria tuhetwo cia kiumundu ona tutigacie thathaure muno light to life tondu riu kiu ni kiuria bati gutucokeria twirwo atiriri mwanake ucio akuaki because there was a legal process ya kumunyita ekirwo hau borithi iyo hakuhi achanjirwo hau atwirwo kwina igoti oku kwao tutirona process na tutirona gitumi kia all this hustle nigetha turugamagie bururi ni undu wa tumaundu tunini wa mwico Maina reke tuge hena umundu wagite hari utongoria uria twinaguo ati giko ta kiu no gikwo no kaigwa tondu ni muborithi weka na ni wagitengo fulani ri ndari ikinya ngioero inene tiga guikio cero tari gutiri undu turerwo munene mwanake ucio ni mukuo family ni iracakaya na riu merekeire kumuthika no aria marekire uguo ri undu uria munene turerwo muno umuthi ri ni ati andu acio ni maranyitirwo na maraikio ngono no ni mundu morage leke wa muru wa Maina haria turorete na nie ni ngwenda gutara thirikari wa muru uciro ta wa mwega na wa mwega uciro ta wa muru tondu njira iria tugeretie bururi riria nao raia ikurakara yambiririe riu kuoya mathigi na gwicokera na kwambiririe riu kwenda kudimandi ihoto ciao bururi ni uririe gacira gatari kega Maina. Tika tuguo mĩario ya Inspector General IG Douglas Kanja iguru giko giki na Kim ngwicia twacokeria ni gutwira kana muratira mugitwira hagativa ni ugite atianga right to life no do ka hado ugite ni right yao kana hena groupings andu aria mai gukome na right ya gutura hau mutiragitwira no reke tumbe tuigue mĩario ya IG iguru giko giki tucokereria. The late Ojwang was arrested together with a few others is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried out, because he also have got a right to be protected by the same law. Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. He was later booked at the Central Police Station at Okanen's book number 136/7/6/2025 at 21:35 hours. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Bagathi Hospital for treatment, as documented at the occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead. Iyo ni mĩario ya munene wa Afrithi guko bururi-ini araria thutha wake na anini yake Rikimani umwe wao ari uria urathitangite ndeto ino. Maina reke tuge atiriri ruhonge rwa borithi ri ni rukoretwo consistently rukiuna hinya wao wa katiba uria mahetwo ti hindi mambiriria na ne mathiite na kuna na njira nene hinya wao kana gukira hinya wao
especially regime ino ya President Ruto. Now, umane atiriri no cio niguo umoria wikuo. President Ruto powers iria nacio iria hetwo ni katiba ri agenda justice ikike gwikika umuthi. That I can tell you for sure. Arabatara kuhura thimu one phone call auge everybody behind it. Oguo tu ona no ajierera uyu uraria ha na ni urona uthio you can tell tando no urore uthio wone mundu ungi na akeria no muiguire tha. He is a beleaguered man. Ni mundu uraria ndeto atarenda kwaria tando ni oi kiria kihanikire in my opinion. Right? President agikorwo ni mundu utiite ihoto cia andu, unfortunately ndatiite tando thirikari ino yake niwe iroragire makiria ma imwana in hundreds na aria angi ira abduct ono cio niguo uma kuguo ni tuwi ndatiite ihoto cia andu. In fact no ndimuhananirie na muthamaki waririe Bibilia-ini athenirio ni mutumia wiho ngina akiuga it is publicly known ati nditigirite Ngai no na nditiite andu. Nduo no tuge na nie njuga nie nditigiraga kwaria kiria kiri ngoro. It's publicly known ati nditigirite Ngai na ndatiite ihoto cia andu. Ni undu uria thirikari yake koretwo igika. That's number one. Number two, kono ende kugie na kihoto kuri ithe wa mwana uyu kingigika rucio tandu angikorwo ngina ucio munini uyu ara complainete no uraheanire rutha ndikuga ndirauga ringi uyu ahurwo kana guthi uria kurathire ari wothe marekire uguo mangirike mangiri ari igoti-ini magithitangirwo kuraga. Kindu kiringira mbeu njithi ni no ndimerire undu umwe. Mundu wina hinya wa gutuma mugie na kihoto kianyu riria kioya oraga amwanyu abduct aria angi amatocha na ameka uria wothe amekite mwina right na kihoto kia by all means gugokira tariki 10 mweri wa 8 2027 in all your numbers na muge tandu we nawe ni watwikire ona ithuĩ tugeka atia tandu ni watwaririe rio ona ithuĩ no tugakureria mbura na ngikorwo andu aya nini matigokira in all their numbers muthenya wa githurano mokire kuregana na maundu maya mothe marekwo muthi, then they should shut up na matikanarie ngina magikwo maundu ta maya. tatigane toguka hau wauga warikiriria ni tondu utwikaga atiriri Kim. What matters ni referee ti andu acio atinda ukiuga mokire no ni tuguka hau mundu gwitwo Muraya referee mataga namba cigana na muthuri ni tuguka Muraya twina IG no igwo ria araugire na agikiuga nginya ni DCI magikorirwo makigira mwanake ucio na agiuka agikibuko guko Central Police na thaici kwina andu matakire wira marakirugamiria aria makire jute naki yani nginya murarehereria andu magothe manyu andu matauma but you see uri turathie na mbere tondu andu acio unene wothe wa borithi urari hau ri ni urona tukiona njira iguru rigie ona githiuru giki kana kizungumkuti giki gia gikuo giki kia mundu gwetwo Albert thegio Maina na meri ya IG wa meyo ni ndamuthikiriria muthuri ucio but clearly no ngwire atiriri ndararia kuma na uhoro uria enaguo kwa kuumenya araria kumana na uria twandikagirwo uria anene mandikagirwo magathoma. Why am I saying so? Munene wa borithi ri araria munini wake thutha na niwe accused gikuo kia mwanake uriku ndirona gitumi kiiganu Maina gia kuhithirira kagoti kau gia thiine eko kwina urugari no ni urenda kwiyuraga na riri ri iguru ni harari na bata na utheri muiganu wa kurehe uyu accused aririe indarakiri hau na niwe urakiri na thina na mwanake uyu niki gigutuma munene wake amwariririe tondu riu thina ucio no guo twari naguo nginya hindi ya Gen Z na ni uronire macira mau matiri marathira kuri urari igoti-ini ira ritari haraihu no kaigua OCS kana komanda uria wari kuo that time akiuga nie thigari ciakwa cia raini ira ndarugamirire itiari micinga
riu njuri atiriri Maina thigari itiakire micinga ciana cioragirwo na buruburu ici ciaumaga iguru kana ni ciana ciagikuite ciurage ciana iria ingi hena maundu mangi marathi na mbere Maina that doesn't make sense at all na nikio rona andu aya anini marakarite tondu muhenio ni ari matuko Maina muhenio ni ari matuko na ugi uria wina andu aya anini tiguo ugi uria urari na andu aciari itu hau kabere tondu nikurakoragwo na a lot of hidden information nowadays Maina gutire kaundu ungika including kuoha kiratu kiu giaku tukorwo tutakoi twikuria mathira and that is how spread information goes riu nie Maina nguga atiriri ni ndathikiriria na ndirona utheri ugukoroho as it has been stated ni muthuri uyu atiriri undu uyu ri urarugamira at one central point urarugamira handu hamwe he munene wa bururi na munene wa bururi ni abatie kurugama augi atiriri otoria arugamaga mahinda mau mangi akauga atiriri ni ndaheana directive Maina mitugo eno ereko ni borithi ri kwambiririo muthi ri tukwambiriria naya reke tutige utindaga tugipush ahead riu ni tuguthie court case riu ni tuguthie undu uyu wi maitho-ini mandu na kironda giki arekira na kironda giki na maturithia maya araturithia andu acio nio marakoretwo manyitana nao kuu kwa kimwana kiu ungirora uria uteti uthiaga tondu bururi ukiranagwo ni atongoria thuru utetire tikuga na nindironire ambunge amwe no cio na niho kunjuritie kiuria kia ukabira na ninjui turicoka hau riria giko kiu kirekikire Maina ambunge amwe no ria ni mararugamire na kihoto na maruga undu ucio ndwagiriire mutongoria wa munene wa bururi ni abati kwariria mutongoria wa thigari urona andu acio ni marahurana na uhoro ucio muno uguo ni atige guthii na mbere gwikira kironda giki cumbe Maina ona mbere ya tukinyite 2027 bururi uko wi munene gutukira nginya ithu ateti nginya ithu atongoria nginya we munene wa bururi ni munene gutukira na hari ithako tungithie Maina karia keragwo ka muingi koyaga ndiri riria andu mari nyita no gu macokanirire hari ugwati munene ugakorwo muno hau wa kuma control tondu one matigako metigirite gukua tondu already ni mumoragite na mageria gwetha kihonia ri kana haria mangiurira ri hatire uguo thina aria ugakorwo ho ni ati matigakorwo magitigira gukua na ni magakorwo makienda guteithia bururi wao munene wa bururi ni akwenda mara insight mara insight andu incitement Maina leke tukaroraga undu no ri ungi na gutire ciragwo na mweru ciragwo na ki ona hindi ya twathia horo wa wiyathi ri ni andu marakarire ni muthungu na marakara ni muthungu history ni uthomete Maina marikia kurakara ni muthungu ri ni wi makinya maria moire na aria maugire ni ciaigana ri ihatikire aria makuire naguo bururi ukiona wiyathi leke tutikana thie twega cira ta kau Maina okay kikim le moni rigagwo andu mendaga atia tondu hena mundu mwe ndaiguire na njira ria araugire nayo uriga atiriri Kim tondu turari nawe haha thutha wa githurano hena rwimbo sio uchawi ni maombi ukaigwa atiriri kana andu amakiendaga atia eko moya maruta wira ninge no ururi na mwero kiria muganga riu Ruto thina wake ni kithina wande tuno yo njirega ukura atiriri no ni president karite kole state house ni amenya kiria kirathi na mbere guku no you see thina uria koragwo wiho na kugia na president muru ni riri ni ati maundu maria ni njikaga ri ukimeka ndingiona mari magigi no cio niguo thina uria twenaguo tondu Gen Z maumari ungenda kumenya kiria mundu agukuite na kiongoro ri tugaga first impression is always right ona ingitinda ngethambiriria thutha kindu kiria njugire kia mbere ndi murakaru kiu nikio kiuma ngoro-ini yakwa president on the 25 June last year au mahoi-ini etire imwana ici mikora na itoi na tiwira wacio ni guthukia bururi uguo niguo president akoragwo akuite rika riri inini au mahau ri wafuatire ikuo andu kunyitwo migwate imwana gutecwo iria ingi ikarekio na iria ingi itire cioneka na witiki niwe wekire o uri ne ugire riu andu aria othe twanyitite kana aria manyititwo ni macokire micii right
koguo tandå nä mwäki wa maå maya rä na nä kä ona atarä araria by the way tandå ararigwo nä kä gä kä kä nene inyuä må rona må ndå å mwe tu kå nyitwo akahå ra å rwo na hau agakua to him it's normal and I'm sorry to say so nä å ndå wa rä rä it's what he's done å guo nä guo kä te na magana ma andå anini tå rä kå toyå njä rä gakorwo documentary ä rä arehetwo nä BBC nduä kana nonire må tumia wä ho wathikire må riå engineer wakuire akä å rio mawoni make nä marä kå akä inainia må twe akä ita maithori akiuga ndarä å ndå angiuga na nä kä å ndä auga atä rä rä ngai angä kåhe kanya wä president wa bå rå ri wä hä tithio na oneo rå hiå na oneo constitution ya bå rå ri wä rwo wä ra waku nä gå protect constitution ä yo na honge ciothe cia bå rå ri ciåke rungu rwaku no tuike handå ha gå protect na gå tigä rä ra atä andå aya anini nä watuä ithe wao gå tirä må ndå auna kä hoto kä ao we nä we wathiä na mbere gå ciuna na woni arä angä å rä a marä kaga rikos ya andå no ĩmwe hingo ĩrĩa makaheo kanya kangĩ gagũkĩra mathiĩ magaikie kura wĩra wao wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũrĩkũ gũka gũ correct mistake ĩrĩa mekire ya gũkwĩhokera hinya ũtagĩrĩirwo kwĩhokerwo kĩũria nĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ ya bũrũri nĩ ĩharĩirie tondũ nĩ mehokeire mũthuri ũyũ hinya wothe wa bũrũri rĩ na nĩ amaprovera beyond reasonable doubt ati ndagĩrĩirwo kwĩhokerwo hinya ũyũ He rĩ still have time. I don't have time. no thikĩrĩria mĩaka ĩtatũ ĩrĩ gũthira by the way tondũ mĩaka ĩtatũ ĩrathira mweri wa ĩnana koguo nĩ twaingĩra mwaka wa ĩna na wa ĩtano Okay. mĩaka ĩno ĩtatũ rĩ maũndũ marĩa kĩire mbeũ nyinyi ma kũmaka nĩ marĩkũ tiga kũmanina ndikwenda gũikara haha ndue cira no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩa kuonania atĩ devaluate the youth of this nation my clarion call kũrĩ youth ya bũrũri nĩ ĩmwe matikanetĩkĩre kũgayanio na misingi ya gĩkabira mũthenya ũcio wakinya magokĩra to correct a mistake ndakwĩrire atĩrĩ hĩndĩ ĩno twarĩ haha impeachment ya deputy president it was not a crime yarĩ action in law to correct a mistake ya gwĩkĩra mũndũ office ũtagĩrĩirwo gũkorwo akĩhold office ĩyo nĩyo impeachment in the legal terms rĩu na andũ nĩ mekwendwo in the year 2027 10th of August ĩrĩa nĩyo Tuesday ya kerĩ magokĩra mbeũ yothe ya bũrũri ĩnyitane wa ithingi na wa iriũrũ matekwenda kũmenya nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ mathiĩ maga correct this mistake because this one is a political mistake that must be corrected. You know, mũrĩa tũkĩorera hau Kim akinyia nĩ atĩ twĩna so many leaders thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na you see ndiramenya kana nĩ ithuĩ tũtarona I mean nĩ inyuĩ mũtarona mahĩtia ma kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ tondũ even kwĩna mũmbunge wĩrĩga kũrũgama mbunge ya bũrũri akiuga andũ makuaga na magacakaya na bũrũri ũgathiĩ na mbere ndiũ kana no ũririkane hĩndĩ ĩyo gwathire na mbere na twĩna atongoria ikĩro itiganĩte twĩna mbunge ya bũrũri tũrĩ na senators twĩna governors you know nĩkĩ kĩratũma tũrona blame ta ĩrĩ kũrĩ mũtongoria ũmwe president William Ruto thank you Maina ngũingĩrĩra rĩrĩ na ngwambia haha rĩrĩ tondũ ithuĩ tũrĩ athuri gwakwa kũngĩrehe thĩna Maina rĩ kana gakwa gakorwo nĩ karega thukuru no ndĩroneka kũu ndĩna mũbuto ũngĩũrũra mũtumia wakwa mĩthiĩre nĩ ya cenjia thĩna ũcio ũbatiĩ gũtwarwo kũrĩ kwĩ mũthuri tondũ mũthuri nĩwe kĩongo kĩa same thing same pira rĩrĩa tuokĩrire tene na mũthuri ũyũ nĩ atarĩria wega rĩ our core duty na nyambe ndĩmũnge mũkono na ndĩmũmĩrĩrie andũ anini matiretigĩra na nĩkĩo onire twaumĩra na twetĩkĩra tũkiuga ithuĩ twĩ tribeless ithuĩ tũtirenda kũmenya umĩte kũ but the cause is gũthondeka mahĩtia marĩa mekĩkĩte thĩna ũyũ rĩ mĩtugo ĩrĩa yonanagio nĩ aciari a ciana rĩ na nginya tũkĩrerwo Maina ũngĩrora ũngĩagire kũrũngwo nĩ mũciari mũciĩ
nĩ warĩ na a second opportunity ũkarũngĩrwo cukuru haya cukuru thaa ici itikĩhũranagwo the same script nĩyo tũroya angĩkorwo nĩ mwana wa rika ritũ Maina tũrarĩrĩria ndarora president wa bũrũri rĩ na ciana ciake tondũ tũgĩciũĩ imwe nĩ rika rĩakwa ndarora kaũndũ kangĩ kahetũkĩte ka ũrĩa ũrarĩ Attorney General rĩ gũgatuĩka mwana wake wa Attorney General wa bũrũri wa Kenya nĩ arabductwo wathikĩrĩria ndereti ĩrĩa ĩho Maina rĩ gũgatuĩka Attorney General nĩ agũthiĩ nginya gwa president kũmwĩra atĩrĩrĩ mwana wa bũrũri mwana wakwa rĩ nĩ mwabducte Attorney General wa bũrũri Mũkenya wa kawaida ũrĩa wĩ harĩa rĩ Maina atarĩ ũndũ angĩka rĩ agũteterwo nũ na hau niho tũrokĩra tũkauga nĩ tũri ũhoro wa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũraya ithe wa Albert Ojwang ndarĩ access ya gũkinya kwĩ president nĩgetha ahũre thimũ ĩrĩ ũgĩatĩrĩ kĩmwana gĩakwa nĩ kĩhururio rũciinĩ that is the thing that is where we atana kĩhũrwo aku that is where we are heading na nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ mwana wa Attorney General rĩ wa bũrũri if you go the command way chain no harĩa Attorney General warĩ ithe wa Albert rĩ na nĩwe ndĩrarĩrĩria ta mami witũ ũrĩa wĩ harĩa utangĩhota kũhũrĩra maybe nginya gavana utangĩhota kũhũrĩra mũndũ ũrĩa angĩhũrĩra mũnene rĩ nĩ chifu kana athia koria gwa borithi kĩhoto kĩa mũthuri ũcio gĩkuma kũ na nĩkĩo ũrona andũ anini whether twĩrũka twĩna mĩtugo kana tũtirĩ Maina kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ constitution nĩ tũthomete na ĩragitĩra bũrũri wothe na right citũ nĩ tũciũĩ na nĩ tũĩ right ya mũndũ harĩa ĩmũbĩtaga rĩu rĩrĩa wona tũmĩra Maina na twetĩkĩra kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ti mwega reke tũtige atĩrĩrĩ atĩ backup ĩrĩa tũngĩheo ka solution ĩrĩa tũngĩheo rĩ nĩ angĩerĩ kwa abductwo nĩ angĩatatũ gũkua nĩ twetĩkĩre kũrũnga bũrũri Maina na tũrĩa ngwĩrire wathi wanakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ na nĩho mũthuri ũyũ oka atĩ atwĩra andũ anini angĩkorwo 2027 mũtigokĩra kũrũnga mĩtugo ya maũndũ marĩa mũrona magĩrĩire rĩ hatirĩ bata wa gũtindaga na mũkiumĩra gũkũ street-inĩ mũkiugaga time tondũ tũkoragwo na only one option ya gũcenjia thĩna ũrĩa wokire na gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ ho Maina rĩ warĩ ũmwe na nĩ ũndũ andũ marerira na arĩa tũthiaga na kũrĩa andũ maikaraga rĩ onawe Maina nĩ ũĩ na nĩ wandĩkagĩrwo rĩ andũ nĩ marerira mũno ũhoro ũyũ warĩ wa gũthura kĩ nyamũ ĩno ĩtagwo thuti na nĩkĩo ũrona ti andũ aingĩ tiga we na nĩ wĩra rĩ niyo no ngĩndora rĩu ũhoro ũcio wa thuti nĩ twatigire tondũ ithuĩ tũrenda gũgathura mũtongoria tũtirĩ interested na wĩna ya blue kana ya green kana ya yellow we don't care tondũ bũrũri njugire nĩ mũnene kũrĩ arĩa marawĩikara na tũngĩaga kũrũnga na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mekĩrĩtwo Maina atĩ tuoka tondũ nĩ tũhetwo right of picketing mũkahũrwo na maĩ ma green na harĩa na ma yellow na ma pink kĩhoto kĩu nĩ gitũ tũbatie gwetherwo handũ ha kugĩra ũrĩa tũrenda ũngĩrora mabũrũri maya advanced Maina kũ demonstrate ti ũndũ mũnene na nginya demonstration iria ciarĩ taũni ĩno rĩ itiarĩ na thĩna it is out of provocation tondũ Maina ndigũgũikĩria gĩkombe kĩna cai gũtuĩke atĩ ũkũhũrĩra rũhĩ ndĩmũyuthi ndigwĩtĩkĩra na niĩ njũkire na bendera na gatambaya na maĩ no we woka na rithathi kaĩ kĩhoto gĩkĩ tũngĩenda gũgĩetha na nĩ finance bill tũtakĩendaga rĩ tareka tũcoke thutha hanini harĩa haratuĩka rĩngĩ mũrero nĩ mũraga itĩo rĩ nĩ tondũ matukũ macio ma tene ithuĩ twakũraga rĩ na ndikĩrĩ mũkũrũ mũno nĩ mbũĩ ndĩragĩire tene rĩ matukũ macio twakũraga rĩ wakũraga mũtumia wĩ ngari-inĩ arũgamĩte ũgokĩra agaikara toko nĩ gĩtĩo kĩu mwagĩte kĩa mũthuri akĩaria ũkarigwo atĩrĩrĩ ũkakuona ũyũ nĩ mũnini wa Inspector General ũkona gatira kaũndĩ kũgera toko hau nĩho harerwo nĩ Mũdavadi atĩrĩrĩ andũ marathiĩ gũtwara nginya wagi wa mĩtugo mabũrũri mangĩ tondũ gũkũ nĩ tũmaheire wĩyathi wa gwĩting'ũria ũrĩa mekwenda gwĩkaga atĩrĩrĩ Maina na gũthiaga atĩrĩrĩ watho nĩ mwega mũno tondũ ũrengaga mĩena igana mĩena ĩrĩ he mũtongoria ngwĩrire okĩrire mũthenya ũmwe na tũtikomũgweta haha akĩaria ciugo twĩroreire ithikĩrĩirio nĩ ciana na nginya social media ĩmatikĩrĩ okuo wiki angata igĩrĩ itararĩ thiru rĩ nĩ ũronire mĩikanĩrio ya empowerment kũmwanga kĩ kũrĩa kũngĩ kĩ na nĩ njũĩ no tũrũgĩthiĩ hau ngakĩũria atĩrĩrĩ gĩtĩo gĩa aciari twĩnakĩo Maina ona kĩario na arĩa maitũ twĩnakĩo no twakinyia kĩndũ gĩtagwo mĩaka 18 nĩ tũheagwo right ĩngĩ ya gũkorwo atĩ no ũtue matua ma bũrũri waku rĩrĩa ũrarĩ anda mũciari rĩ matua maku maratuao nĩ mũciari tondũ ndũngĩrũĩrĩra no wakinyia mĩaka 18 Maina nĩ ũkoragwo na responsibility ĩngĩ
ya citizenship na hau niho uigirĩrĩki waku ta mũndũ mũnini wambagĩrĩria kuoneka na no horaigwa mũthuri ũyũ agĩcoka akamwĩra angĩkorwo tũtigokĩra tene gũthiĩ gũcenjia maũndũ marĩa tũtindaga gũkũ mitandao-inĩ tũkiuga ti mega gũthiĩ gũcenjia atongoria arĩa tũtindaga tũkiuga ti ega gũtirĩ ũndũ tũreka gũkũ. Kim ndakia tene tũgĩkorwo tuga ndongu manjara kana ndaikia ritho harĩa kabere ndahũra mbunge itũ ya bũrũri mũcarica niĩ ndĩrona kwĩna andũ aingĩ mũno no gũthiĩ kũmeta Gen Z mirini ciĩkuo nyingĩ mũno na leaders magirizonĩte na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no tũtirona maũndũ maingĩ marekĩka thĩinĩ. Why do you think people that kũrĩ na difference kana ũtiganu wothe mũngĩrehe na nĩkĩ kĩrakĩgiria then ona arĩa twĩ nao rĩ tũtiraigua mena hinya ũcio wa gũtetera ariũ a nyina arĩa mangĩkiuga nĩo mamaumĩte thutha? Wa mbere tuge atĩrĩrĩ maina ũtongoria ndũrĩ mĩaka-inĩ na ndirĩ nguga ona nitawe nĩ ndikĩ na mbuĩ nyingĩ ta ciaku wena njia kwanĩrĩra twĩ mĩtambo-inĩ ona ndikĩrĩ gũkorwo nĩmwĩrĩ ndagĩire mũnene njuge atĩrĩrĩ Maina orongo ndũ mũnini rĩ niĩ ndiendaga kũhenia andũ atĩ anga mũcagũre andũ anini tondũ ona mbunge ĩno rĩ andũ arĩa twĩnao anini nĩ aingĩ no na twĩnao anini rĩ matikoretwo magĩteithia mũno. Ici twĩna thĩna ũmwe tũkoretwo naguo ta bũrũri ũrĩa mĩaka ĩkoretwo ĩgĩũka kũgĩa andũ o ũrĩa matukũ marathiĩ andũ magatuĩka endi mũno. Ngenda mũno niĩ twana twakwa tũthomere thukuru iria ciĩtagwo international ngenda niĩ thiage na ngari ĩrĩa ndakinya ũguo gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya nĩ nginyire no na ngoka gatagatĩ-inĩ kanyu ngaka nyũmba yakwa ĩonagwo mũndũ kilomita yokire gĩtua cianyu ihana ciugo ndona ngenda maũndũ manyingĩhĩre mũno ongo nĩ Nairobi niĩ ngwenda gũikara Runda. Mĩaka yarĩho Runda yaikaragwo nĩ athuri a rika rĩa Gĩbakĩ na Mĩcũki thikũ ici Runda rĩa imwana cia rika ritũ iria ci thirikari tondũ matiathire gũtũtetera mathire kwĩhang'ĩra selfishness na nĩkĩo ũrona aingĩ ao rĩ me mwena wa thirikari nĩguo matikorio ciũria cia CDF ya kũhũthĩrire atĩa. Ũgwati ũrĩa tũkoragwo naguo ta bũrũri nĩ atĩ andũ ti informed na nĩ njugaga kaingĩ democracy ĩno tũkoragwo nayo by the way nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno wa bũrũri tondũ bũrũri wagĩrĩirwo gwathwo na kĩndũ gĩtagwo intellectual democracy. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Bwana Maina ndwagĩrĩirwo kũhe mũndũ agaikie kura ũtamwĩrĩte kura ĩyo nĩ ndũĩ na yagĩrĩirwo kũmũteithia atĩa na ti ũmũhe gĩthomo kĩa mathaa merĩ ũcoke ũmwĩre thiĩ wĩikie kura. Nĩ njĩra kuga kaingĩ andũ arĩa matũreheire democracy mamĩroraga na njĩra atĩ mũndũ atanaikia kura agĩrĩirwo gũkorwo na gĩthomo kĩa mĩaka mĩingĩ ĩtagwo systematic study atĩ mũndũ ũyũ nĩoĩ mũmbunge nũ tũramũcagũra nĩkĩ wĩra wake nĩ ũrĩkũ parameters iria ũngĩhũthĩra kũmenya mũndũ ũyũ nĩ agũteithĩtie kana ndagũteithĩtie nĩguo no gĩthiĩ gũikia kura ĩyo ũraikia kura wĩteithie ndũnathiĩ gũikia kura tondũ nĩ twĩrirwo anga tũkũgera gacĩra karĩkũ. Tondũ ateti wĩra wao rĩ nĩ kwĩgucĩria na mwena wao. Thĩna wa andũ nĩ atĩ nao matiũĩ kwĩgucĩria na mwena wao. Rĩu tũgĩcagũraga andũ nĩ ũndũ mũndũ nĩ okire na mbeca nyingĩ atũhenia kana agĩthiĩ akĩhe mũnene wa kĩama mbeca agĩũka aheo nomination arĩa angĩ merwo ĩhĩ Kĩmani ũkai tigai gũthũkĩria mũthuri ũyũ nĩ tũkũmwethera handũ we wathiĩ no we ũmenye nĩ mbeca ciaku cieka atĩa cia gũtwara harĩa na nĩkĩonaga atĩrĩrĩ ta rĩu njũragia andũ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma nyume Nairobi thiĩ Moro na milioni gĩbaũ ngethe gĩtĩ nĩkĩ milioni icio gĩbaũ mũthuri ona ndĩkaba ũngĩnjĩra thiĩ harĩa bypass thiĩ Caina ndehe mũtambo thondekere andũ kĩndũ njige ĩyo na niĩ ndikũrenjia cabaci
ona ndĩgĩthondekere andũ mĩcumarĩ ndĩkĩmendagĩrie hardware kũrĩ gũthiĩ kũgambũra milioni tondũ rĩu rĩ mũcara wa mũmbunge ona ndũkinyĩte milioni ũcoka ũnjĩre nĩ ngũhũthĩra mbeca cia mũcara wa mĩaka 5 ndĩrahũthĩra mbeca cia mũcara wa mĩaka 5 nĩguo ngeke atĩa mũndũ ũcio nĩ mũici automatically tondũ mbeca iria mbiri ahũthĩra na inyuĩ no nginya mwambe mũrie mũndũ ũyũ ũrahũthĩra mbeca cigana mũcara wa mĩaka 5 rĩ egũka gwetha gĩtĩ ageke atĩa. But now the people matihotaga kũ-interrogate na kũria ciũria icio atĩ ũteti ndwagĩrĩirwo Maina kwamba gũkorwo atĩ nĩ competition ya no wĩna ngari nene na mbeca nyingĩ yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ competition ya no ũĩ mathĩna maitũ na no tũĩ gatagatĩ ka andũ aya nĩ akoretwo akigera njĩra tũngĩhota atĩ no tũmũtrust thĩna wa ũteti ningĩ ũhana irio ũmenyaga nĩ njega kana nĩ njũru cikanua ciĩriko ndũngiuga nĩ njega no rĩrĩa cirĩkĩrwo thani wanjia kũrĩa na irio icio ngacina cumbĩ mũingĩ. No that's the problem tondũ tũcagũraga handũ tũgacoka manjia wĩra nĩguo tũmenyaga na mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega mũndũ wanga nake no atũteithie no nake ti kĩu. All said and done ambunge arĩa twĩnao rĩ nĩ matũbĩirĩte, that's no doubt. Right? Tado bunge wĩra wayo cardinal duty of National Assembly nĩ oversight ya executive. Thigari ciforaga part of executive. Na nĩ kũrĩ committee cia bunge, there is a committee in charge ya maũndũ maya. Na ndĩrĩraria ndĩrĩretia pressure, right? Ndĩrĩrathingĩrĩria executive kamera ngina budget ĩno tũtikũhetũka angĩkorwo mũtikugana ũrĩa kĩrĩte. Ũndũ ũyũ ũguo marekire he mũmbunge arakuire wĩtagwo Were arathirwo nĩ itoi na ikĩũra thikũ itathirĩte igĩrĩ twarĩ ngina na kĩratũ kĩanyitĩtwo ngina kĩa ũrĩa warathanire na kĩanyitirwo by mistake twarĩ ngina na kibikibi twarĩ na ngina kĩratũ mũcinga ngina hudi ekĩrĩtwo yarĩho ciothe 2 days ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ hinya ũrĩa thirikari ĩnaguo ya kũnyita itoi na ehia rĩ nĩ mũingĩ mũno no ndũhũthagĩrwo gũtũteithia ithuĩ ũhũthagĩrwo nĩ ũndũ wa interest ciao selectively. Mũmbunge nĩ akua kũrĩa maumĩte kũrĩa mũmbunge ũcio umĩte nĩ marehe mbara na mauga mwaga gũtwĩra ũrĩa ũragire ũyũ rĩ ĩno thiritũ nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkua within a week marĩ hau meho andũ makĩria ma 7 mararekio na cash bail cirwo kĩmwana gĩkĩ rĩ turona ngina arĩa marerwo nĩ complainant arĩa mambire kuna watho mũndũ kũnyitĩirwo magego arehwo Nairobi handũ hatwarwo police station ya na hau hao maikarĩte hau wega mũno tũmonage hau makĩrora ũrĩa ũraria hau ũguo ta ikũmbĩ itwĩku right tome na kwĩna mũnene wa bũrũri ũrona maũndũ maya and he's okay with it kwĩna National Assembly ĩrona maũndũ maya it's okay with it now no nginya tũrie atĩrĩrĩ recourse ya andũ nĩ ĩrĩkũ na nĩkĩo nĩ ndauga atĩrĩrĩ I think at one point nĩ tũgũbatara kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ katiba yugaga hinya wothe nĩ witũ rĩ ĩgacoka ĩgatwĩra tũnderegĩtaga kũrĩ National Assembly nĩguo mathiĩ maka oversight executive rĩ ũrĩa ũngĩ tũkaũhe county assembly ũrĩa ũngĩ tũkaũhe judiciary na ũrĩa ũngĩ tũkaũhe executive rĩ maybe it is time tũyũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ arĩa twaheire hinya witũ makatũrepresent matiratũrepresent rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ithuĩ tũtikaheo hinya tũcokerio ũmwe wa kwĩrepresent anyitĩra hau abonyitĩra hau tondũ nake Chamu nĩ atũtunya hinya wa kwaria auga twambe twĩkĩrie Chamu no bonere rĩu gũkũ nake twambe twĩkĩrie na nĩgetha tũkera mayo meru tũthiĩ na mbere na ngwĩciria no gũtũgwĩka twĩkĩrie hanini tũgũcokereria tũrathiĩ na mbere na gũgĩtereta ciĩgiĩ bũrũri ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na ciĩgiĩ itemi rĩa mũndũ oro wothe na haha gũtuĩkaga atĩ atongoria arĩa tũkoragwo twĩnao nĩ reflection ya ũrĩa ithuĩ tũhana then Kim na Mũraya nĩ ithuĩ twĩ rotten maybe kĩrĩa tũraruta no kĩu kĩroneka ta kĩngĩkorwo gĩ kĩbuthu tũikĩrie tũke ndũkavacie mĩtambo no tũgũthiĩ na mbere na gũciĩ